Onjoria tauni-inĩ ya Kiganjo mwena wa Thika maugĩte cigana nĩ cigana rĩu makĩyumĩria gũtetia thirikari ya kaunti kumana na kuongererwo kwa magoti ma biacara. Hĩndĩ ya mũrũrũngano mũthenya wa ira, onjoria aya maratarĩria atĩ biacara ciao ithiĩte na mbere kũhotoma na ona thengia ya gũkorwo makĩrĩha magoti meru marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti matikoretwo makiamũkĩra motungata ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkũ Kiganjo kĩndũ gĩtagwo solid waste ndĩrogotagwo na ĩtarogotagwo nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona atĩ takataka yothe ya Kiambu ĩitagwo gũkũ harĩa twĩtaga Kang'oki. Mongereire license muno ũndũ nginya itangĩhota kũrĩha, tũtingĩhota kũrĩha tondũ wa mbere nduka ĩyo yakwa nyendagia aici ya kĩng'ori. Kĩrĩa kĩagoro thĩinĩ wa nduka ĩyo yakwa nĩ ciringi 10 na ndiretio license ya ciringi 18,000 ngũruta kũ? Kĩrĩa nyonaga ndingĩhota kũrĩha thukuru, hote kũhe ciana irio na hote kũrĩha nginya license ngũrĩha. Onjoria aya maugĩte makoretwo makĩagagio nĩ maabitha a thirikari ya kaunti kũrĩa makoretwo makĩmakuĩra indo ciao cia wĩra. Kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie na county askaris nĩ mokĩte maita maingĩ mũno gũtũharass na nĩ twarĩkanĩire matikanoke gũkũ tũtaiguithanĩtie. Koguo nĩ tũrahoya ona kuma ũmũthĩ matikanoke na tũtikũrĩha maita mataiguĩtwo. Gũtirĩ facility ona ĩmwe ya Kanjo matũreheire ona ĩmwe na gũtirĩ hĩndĩ tũtarĩhaga license. Mwaka ũyũ nĩguo tũtuĩte matua ma kwaga kũrĩha akorwo matigũtũrehere maendeleo marĩa tũrabatara gũkũ Kiganjo. Ta rĩu ũngĩrora itũra rĩa Kiganjo gũtirĩ kĩoro ona kĩmwe gĩa Kanjo. Tũgacoka tũkona gũtirĩ nginya thibitarĩ ya Kanjo. Jane Gathoni na Boniface Bogwa nĩ gatagatĩ ka onjoria arĩa matarĩirie mĩtangĩko yao makiuga thengia ya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre rĩu matirĩ na wĩki o tiga kũhinga mawĩra. Wa matangi nĩ atũthikĩrĩrie tu aigue atĩ biũ license ĩrĩa tũrarĩhio ĩna goro mũno. Niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ ma kuga no nĩ tũgũithagũithĩrio license na tũgũthiĩ na mbere na tũtikũrĩha angĩkorwo ndekũgũithagũithia na tũgũthiĩ na mbere nduthi nginya headquarter nginya tũigua mateta maingĩ. Mwaga gũka gũtũhe service ile tũrenda na mũke mũtũthikĩrĩrie. Ithuĩ nĩ wene mbeca, sisi we are the owner of the money you want, so tutalipa kama mnatusikiza. Mwaga gũtũigua tũtirarĩha. Rĩu marutĩte mũkana wa gũcokanĩrĩria irore makĩenda gavana Kimani Wamatangi kũhamũrithio wabici kũrĩa mehĩtĩte gũkarũrũngana nja ya wabici cia kaunti mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Okorwo ndekũhota gũka gũkũ tũrĩ tondũ wĩra wake ti gũikara obici, wĩra wake nĩ gũka kũrĩ andũ arĩa one arĩa mamũcagũrire na hota kũmathikĩrĩria. Okorwo ti ũguo tũkũnyitana andũ othe gũkũ a taũni na Kamenu twecigĩrĩte tũmĩra tũkũmweheria. Na nĩ tũgũkinya ona makinya mangĩ manene makĩria nĩgetha tuone kĩhoto gitũ ta wana biacara nĩ gĩakinyanĩra na nĩ kĩiguo na nĩ twanyihanyihĩrio licenses na tũrĩhio kĩrĩa kĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngena Wandũrũ.